Bugimato, ne Bugimato. Mare Bugimato. Ewe mukinyetia. Nie kerera njira gatiriri. Uthoni tukautwara Saturday tigeno yukite wengi. Na ule, toria thera ina gatarua njira mbia thitajiganire. Kerera njira gatiriri. Heka Oya wathio ni mundu. Wathie naku. Na mwaka wakwa rĩtana haho reke ndengerera. Ndore thambia gwatuka. Ni guthambia ndoka. Eke njuke Ndengerera kendengerera. ni uranjioya ni we. Riu aranjira atiriri. He kaburia hetwo ni murata wake. Na kaburi kau ri angitukania na gategwa ri ni kuona uthoni ucio tokagira tondu naguo ndarendaga undu munene. Riu ri ona tutekunene uthori uri wa mutumia mukuru. No mutumia mukuru mutumia wake nake ni arogotete atumia toko ni maramuhe kindu. Ni tondu kaenia ko ri aifu. Ana ndamera horo wa haifu. Yeta makare na onjuge ngiona haifu nene. Yendi ate burato ara 10,000. Na ile irugeto cia 1,000 na hindi yo ri etete andu othe arogotete andu moke mari macoke angindona makiruta 50. Pia cia kiama ri ni urogotete ciothe. Mbeca cia kiama ni njoete ciothe no ni waririkana tuigite mundu turute cia kiama tucoke mundu ukuringana na uria muiguanite ri umuongerere riu ici pledges ri nicio ndirathingioyaga na wiri andu matikaingeria itheru tiga hau athire gwitua secretary ora utia gucagurire wenda kamuno secretary umenye muhote kuruta kwa gacaru ni kuma kiama ona gutiri undu ungiakire watho twekirire tararirikana ni twekirire watho leso ni arutire ndiraurora leso na koge itheru ringi ni karutite cia kiama no pledge ino keranire ri ni kaugire kararuta mbeca nyingi na tutikimukore riu ndenda kuima haha tuthie kuriko tondu gathire na hau gatukaine karia kendagia ni atigaye gwetwo murata witu na gwakinya kaundu agecekehia akehera na gwakinya gwake ri agatwita haha mbere ni tumukurega mundu wothe retwo murata witu no kinya arute mbeca ura kwagirire no uguo kieri aroigaga ri ni ndirona gona ketena andu wega kurubu etete akire to kwetete andu akarikari ni ona tagita andu meguta mbeca njega ogaru icio no karugamio ni gacaru gacaru ni akuhota biu no kinya kieri akorwo hau no kinya tondu kieri uria ndiramuonire ri onoko ndari na mbeca na mubango ahota we gwitia andu no akorwo atari na ahote gwitia andu mubango atari mbeca ri tani na saa ijo betukore rico tondu riri ndagiko ithu hindi yake ni turikaga ati ni andi kunyua TV wa horia yake Ngai ikari oguo ngira haha okiheane uhoro ari we Gacaru ndukende kunjamukia kiongo nie ukimenyaga ciamoka nyonera kingihana gike kenje to gikahana matumaka ikara ta waru nemire ne ni uraririo guo ukimenyaga maria mutho waritie ya ate jariti mau Gacaru rathiurukaga itura igima kigekue ndoragia niri ni ona ko no menye gitikuite wega no kuhura ithano aria kiongo we okay ngori no uthiurukite itura igima riu kiere ri uthiurukite itura igima ugithi ukioragia andu Gacaru araugaga atia kai ngoka ni na ndaragia ndio ndamanyite ndacia ndarĩrĩte atia ate ngiuragia ni maithori morabu jigo wahuragira ngita muhuko uguo uga karimu ne karaumagarire na boka ngeragete gukuraga niki nginya thiko icio cia githia no ona riu ngira gicunga tondu guku no undugire stiru aya guku riu ona irio ciaku ndingire uguo wana tatiga kwaria thara ithere uraria na rio waria handu waria urio kwaria ni gukinya handu hangi ona ningi no ucio akwiraga uguo cio hano uranjiraga uguo Gacaru uraugaga ni ndeka wega ni gukua ona ni kuratuka na wana njaririe mikora ngaikira tene nyumba undihire mikora nie ndingeikana muragani kiere guthie wega muno warehe andu acio othe o mundu na statement yake haha goko ni gwakwa nie ndingethi kundu Gacaru ni urathie go ni guthie ni nguthie na goko ni gwakwa ate thendekia ni nguthie abo marehe haha o mundu ndo arakwiraga no ni andu matingituma ke ndu gwakwa ni undu worimu Gacaru ti hera njira ni uthomeire judo riu ndirathomeire karate na taekwondo haha gutire hao kie no wega uma reke no akwirire uma ndungejinga kau hatari kihoto ate ukuma Gacaru no kuma ndeguma moka kugora maraugaga Kati
maundu utangika. Uma. Rekeni magiandayo. Uma. Rekeni magiandayo. Kwenda. Sie. Atiriri. Ba. Sie. Saitani. Mundu. Ati ndeiwe nginya ararugaga ni agwita crusade goku. We. Wete bogu ate na muine. Ndore thoni. Saitani. Sie. Nigatige kwao. Atiriri ciko kuhana atia ucina uru riu we nawe waugire uri karaga okwa tata guo guku na tadia goeriri na gaothe makoro wira riu guthikuni ni ngukuhureire thimu na ndamio na nkio ndoga na ihenya oguo riu ona reke ndeno ni thigire cama riu ri ndunahurira na nyuma na kawira ngwenda gugwitira kawira kariko kau tandu ha guikara kuria gwa tata guo ri ndina kamucoro ga gukuhe matano kana mugwanja oguo kione cia ukigura karatu nigoke riu ri richo githe ndui richo rakeri ndimoi rakeri ri egutunywo muthuri egutunywo ni muthuri ni kaitu gakaretwo rugu ruguru no gakona riu ri richo ri ni arenda kuheana 500 kana 700 hari uria uguthukia kiundu kiu kau akire kaundu kanini ni ukuruta wira ucio ini riu ri uria gwikani atiriri uthio bethe tukuo turia twaku twega turia tugukuonania wega ini ucoke uhaie thuo akiuma wira-ini no macemanagia haria gakona-ini kauka muthuri ucio etagwo atwa ini ukamuohia hau ukakimuonia uria ukiri murathime etiguo na keri ruguru ri no ngumenya ati ni gukuonera hau na nie ri uria gwika ni atiriri ngwitu uria ndi mwega hurire ruguru ndimwire ati uka wone thuo waku twaharagania maundu macio na tuikia 500 muhuko yes na riu uhoro wi haha reke ndukaere mundu utire mundu ingira ndukere mundu twabeleke kwire Rakeri ona wamuona agugutamurania ona etiga na Rakeri ndiragithi gukihena ndeto ciaki icio ni citu nawe na ndakamenye ugutikagie mundu kumenya etiguo riu withondeke biu ona wenda ngutware ugekwo cietagwo na mameka mamothe icio ciothe ndio cietagwo pedicure kana manicure makuhake wega riu ri uhoro cio ri umenye riu haha ni mbeca ini goka icio no nginya aya sawa basi riu ekatiriri we umagara tutigakiono tuma hamwe we uguthio na nie thio etiguo makene to kwenda tukinyage kahora maundu mene kwanja iko ici ni mara ingethio ngogacabi haiya mwega atire eko adagu karibu he maundu mangi ona ngoma ngithio ndangihota niki wada gweka ni eko rori oro adagu ari ithamirio ningi ni araumagarire yo ndio kuri ari wati kumwetha riki gataru kama kaute munogu riu gwika atia ninde munogu so tukumwetagira thana thiri waku kuri kio ndarahundika niki heya ndeto iria cia kwatwikaga ngani ndakenerera ndeto ici ciurite itura ati ndakenerera riri ati ona ndiari na kieha ati ona ni gukena ndirakenete ati watwika ati ni ahuruka haiya ono ni mwani ha na githe ndeto ici itiathi thaisi ri aranjira ndimuheri rumwe njehere ku ndegere ndigire mundu ungi rumu ku gwakwa yani yako ikata ate ona roko ni ndamurogete riu ingihirie maundu maingi riu weri ona yori omwega ona ndaguona tari hatire na thira itwarikana ni muiguanaga na kire tarire wa muheigana na igana riu reke ngwe tondu wa mugurire wa muheigana agithii kunyua njohi tabaga ndarakarite no riu ri no ritiarehire bara nini arehire ni kurwa tutaru yani ukuigata kira ya kuigata ndeo ati andikaru te onaki ate icio ndiciguragwo nituthie muthikiririo ria araria munjire kana ona ti kindu kiuru anyuite haiya reke hinge nyumba tondu wa riri reke hinge nyumba ndemukinyire haiya niciene thokaga twakorogwa manjia kuhehana iguru agithaka haiya
Boss. Nĩnjũĩ mũrakaru boss. Na pole nĩ ũrĩa tũkũhĩtĩirie. Pole nĩ gũkorwo tithĩ ndũngĩrakarĩte gĩthemba kĩu boss. So rĩu ona mũno nĩ ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ kana nĩ ndũmĩte ũrakari ũũ mũno tondũ niĩ ndingĩenda gũkũhĩtĩria boss. Nĩ ndarakara nĩ kĩthu. Ndekera uma haha we nĩwona ndakuonia worksheet-inĩ yanyu ũrĩa performance yanyu ya wĩra ũrĩa ihana. Nyonia. Ingĩthiĩ hathara mawĩra maya makwa mothe ndĩmahingĩre. Tũtue nĩ ndahinga nĩ ndaremwo. Auction yangĩũka atahe indo ici ciakwa ciothe rĩ. Kana muona ndĩ na mbeca tondũ nĩhotaga gwĩka maũndũ ma mothe. Mwenya maũndũ mangĩ njĩkaga na ũhoro wa roni. Tũtue ndahinga wĩra ũyũ wothe na kambuni nĩ yahingwo. Wadahu egũthiĩ kũ? Kĩrĩa egũthiĩ kũ? Ũgũthiĩ kũ? Mũkwambi kũgiĩka. Gĩtĩ no nĩ ndeithĩkaga ndĩ wiki. Wĩra ũtu wakwa tu ndĩ nyiki nĩ nyendaga ĩtagwo tugaga na gĩthũngũ symbiotic relationship. Nĩ tũra benefit ithuothe. Rĩu rĩ kũtangĩruta wĩra kana mũtangĩruta wĩra ũyũ muoe tarĩ wanyu. Tiki kwenda gũthondeka itonga atĩ ona cio citiiguaga ruo. Ona ngĩrakara ũguo kũrakarĩte. Tarora graph yanyu. Ndarora graph yanyu kuma production yanyu. Kuma mũthenya wa mbere ũrĩa muokire ĩũkĩte thiĩte thĩ. Inyuothe mũrĩ atatũ kinya ngona tarĩ kũbangĩra mũbangĩire. Tũngĩhara wĩra ũyũ wothe rĩ. Ciana cianyu cigũthoma atĩa? Atumia anyu marĩhumbaga kĩ? Mũrĩrĩha nyũmba na kĩ? Mĩrandi mwĩ nayo rĩ mũngĩka atĩa? Inyuĩ korwo no inyuĩ rĩ. Korwo nĩ inyuĩ niĩ rĩ mũngĩka atĩa? Boss. Kenya jina gũcũnga mũhera ma please. Tondũ angĩkorwo tũhĩtĩtie ma please. No nyende ũtuohere. Okay, rĩmwe nĩ tũthiĩ tũgatuĩka ignorant. Wanda huhunie na kĩere. Na rĩngĩ mũndũ wakwa atarĩ that serious. No please. Nĩ ngũkwĩhoya. Ũtuohere. Ũcoke wĩtĩkĩre ũtũhe mũndũ wiki ĩmwe please. Ũcoke ũrore wone kana gũkorwo na change. Ciugo icio ciaku nĩ ciahutia mũno. And I promise tũkũnderiva mũno andũ gwĩtĩkia. Agĩthaka. Aja. Enda kũigua. Mambo. Eshi. Wewe tena. Iko tena na wewe. Gani go smash. Ndekuwai. Wow. Thengio nayo kile kuo biũ. Tiga ko ni enjoy. Nimete wĩra. Mr. Handsome. Tiga ko ni enjoy. Si enjoyment ni ma. Ngoragwo ndi handsome. Unajua kuna vile. Ni njĩragwo no ndiĩtĩkagia. Rĩu nĩ wakigwa kuma kũrĩ mũndũ ũngĩ extra. Ni kwanza na ndiena nagia. Yo na maitho macio. Maitho nĩ kuona maitho ntamara menaga toro. Maitho tũthaka. Alafu wacoka wa smile. Ndĩrona nawe nĩ ũramuonera kũraihu. Baitha andigagwo atĩrĩrĩ nĩkĩ ũtamenyanĩte tene. Mami ni hĩndĩ ndĩrokire. Ya, na baitha nĩ Ngai gakũrehire with purpose. Of course. Rĩu ũranyendera atĩa? Ni. Ndĩgĩkoite ũkwendera mawega. No tũgĩthiĩ handũ tũnyuĩre igi kahũa ũguo, tũkĩarangagia tũmandathi ũguo. Ya. At least tũgĩe na time. No rĩu haya kaũndũ ũragia nĩ atĩrĩrĩ. Korwo na idana gwaka rĩ nĩkĩ twanjĩra. Wamenya well nĩnguona ngagai no ndirĩ ndagĩa na courage but I like you. Serious. Pio. Ile ya feel. Niĩ na niĩ kengwĩre. No nyende mũno at least tumenyane makĩria ũtũme. No wende okorwo nĩ ũrenda. Yande na chance. Nĩ yako? Kabisa. Tũtikĩanjie kũmenyana. Nĩ tondũ no nyende korwo wakwa. Feel. Wena madora mũndũ. Mũndũ. Okay, mũndũ akiagaga andũ around. Although nĩ kũrĩ mũndũ rĩu yokaga korwo more important gũkĩra angĩ othe. Kĩrore. So nĩ ndĩ category-inĩ ĩrĩ. Katuge well. Tandũ uko twamenyana rĩ. He kaũndũ ingĩenda gũkwĩra nĩguo ũmenye. Aja. Haya ekere mbugi mato. Atumia mare mbugi mato.